week uma Friday no kuhorera Saturday no kuhorera actually ko he weekend time magarete no ne weekend ya no awire ndambe horera ro uthiririe magutoria marazi mama agikono moso thereirie ya mejuririe nyoni ore baguta barathi no usoke umenye ni atia jokeru joera niguo no wega no mothe no maitu yes motheri niguo ni mwathani no tugutogora niguo weekend ni mabura ru ni manjitie moi andu gukorwa acere na kumagara by the way nitũrĩgicigana nĩ kĩbao kaitũtigie thikũ nini haya nĩ kĩbao mũthĩ nĩ kĩbao next month like this time tugakorwo tũgĩthiĩ kĩrĩa Christmas tugakorwo tũkĩũrania nĩ nakũ nĩ kwĩrathĩnjwo kwa hinya wa ndĩranorio rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ iraheo irio nginya cia nduka na rĩu igĩte goro bori tirahutika koguo mũndũ na tũciake thaa ici actually 12 14 ũngĩenda kũrĩa 100 rĩ nĩ kaũndũ kahũthũ mũno no gwetha tũbũri January wambĩrĩrie kũrĩithia ndirenda gĩkinya rĩ ona ndũkamenderie goro no nĩ ũkĩringanaga nĩ irĩkũ njega cia nyama niĩ ndiũĩ actually mbũri iria ciarĩ cia Ũgĩkũyũ tene na ndiũĩ kana nĩ ngũhũrwo na mahiga tondũ na gũkũ mwena na gũkũ hena mbũri cia mwena wa Nyandarua icio nĩ njega kwa heho na nĩ mbũri iria tũmenyete na maguoya maingĩ no he tũbũri tũthaga tũndũmba something like that tũndũmba rĩ tũu nĩ twega no ici ingĩ nacio itigũrĩkaga tũu nĩ tena gũkũ Nyandarua okay muno na gũkũ Nyandarua na icio ciuma Limuru nĩ ciakũ icio cia Nyandarua icio nĩkuo marehaga ona Limuru nĩ marĩithagia icio no ti mũno na kũu Nyandarua nĩkuo gũtĩa gũtuĩke kwĩ mbũri ĩngĩ no rĩu thenge iria tuoĩ thenge rĩ no thenge we no rĩ rĩu ĩyo nyama yayo nĩyo njega yeni tondũ nĩ iria ciatũmaga mũndũ athiĩ kũrĩa nĩ ici ng'ondu we niĩ ndĩtigĩte no nathiĩ handũ nĩ ĩrĩkwĩtũmaga mũndũ nĩ ng'ondu okay mũno kũringana na mũrugĩre ng'ondu no ĩtũme ũteng'ere rĩu nĩ hĩndĩ irakenorio na no wega nĩguo hĩndĩ andũ marathiĩ na mbere na kwĩbanga nĩ tondũ wa mambura ma Kirithimathi na tũraugire andũ matikagĩe na pressure nĩ tondũ mũtũrĩre tũgũthiũra mũtũrĩre niĩ harĩa nginyĩte rĩ nĩwega Christmas gift rona rĩu no mahoya ngũhe andũ no ndũgakiuge ningĩ ũguo ũkĩhutia irio cia ndaca no mũndũ expect gift gũtirĩ kĩheo kĩa goro ta mahoya ona nĩ kũhoerwo kahoya atĩrĩ tũhoyanĩre ndugura wa dada thaka nĩ kũhoerwo kahoya tũhoyanĩre nĩ wega tũbata nĩ gũsurvive ũcio nĩguo ũndũ wa bata mũno kabisa tũcokie ngatho twĩre baba nĩ wega tondũ nĩ agĩtwarahũra na thayũ na tiga nĩ tha ciake tũtingĩrĩ gũkũ yes mwĩna thitima gwitũ kwĩna thitima hena andũ matararĩ aya hena andũ mendu ona ndona gĩkamatarĩ amwe acio mendu maingĩ kuna mahali kuna kweli na mbegani maranũrĩirwo kuba rĩ anga nĩ hwaĩ he kũndũ irerwo nĩ ikũihũga gwitũ ciĩ maburi-inĩ ithuĩ twĩnacio ithuĩ twĩnacio ithuĩ nĩ tuona ũgwati tondũ nĩ kwanja rĩrĩa bara ĩyo yakagwo nĩ twahorerwo no thaa ici mwathani nĩ atũrikanire tũkĩre gĩkama pole me andũ me nduma-inĩ in fact ona mwĩrori nĩ atũĩ he kũndũ gũtarĩ imagine gũtirĩ thitima nĩ kũraura by the way imagine gũtukanĩrwo kũu na andũ matitũirie kana andũ matũirie tawa ndĩcitũire akondo asanjĩte rĩrĩ tũmatatũ tũtwa gũcanja kana kando ũtirĩ kando ũcoke athi mwĩhore mũtĩto ũcio thia na thingo thima nĩcio njĩringe wara nĩ tondũ rĩu nĩ imagine nginya ndũramenya mathaa ma gũthiĩ wĩra thia na thingo no thitima nĩ mambe meũmbĩrĩrie no magĩtwĩre nĩguo kũu nĩgetha twĩtane nĩguo tũcokie ngao nĩguo thaithathia Ngai ithe witũ mwega nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwega nĩ tondũ wa gũtwenda tondũ wa gũtwĩkĩria na gũtũmenyerera nĩ tũĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani kuma kĩambĩrĩria ona marigĩrĩrio gũtirĩ na gũtikagĩa na ũngĩ ũhana tawe nĩ twacokia ngatho nĩ ũmũthĩ nĩ tondũ no tũhe kanya kangĩ ga kuona mũthenya ũtarĩ twawona mekana mahĩtia Mwathani twahera mbere-inĩ yaku mũrĩithi mwega
twiguthaitha nigetha ungituhe tha ciaku na ututindie na tha ciaku mwathani uhotani waku kuroi mwena witu mera matuke maruta mwathani urotuma tumarute na njira iria yagiriire turotwika heko ko toguo twehokeire mwathani nake mwirori twamunengera na moko-ini maku umurathime no mwike wega akiharirie nigetha umagari akamathe witikire kumurathima ithe witu irathimo ciaku cikaranie na ithuĩ naguo bũrũri witũ wũigane mwathani tondũ we no ũngĩhota gũtũtongoria na thĩinĩ wa Kristo tũtukie thank you mwiroreri wa Kameme TV good morning haria hothe ũragĩtwamũkĩra ũrĩ nĩ rũcinĩ rwega rwa kĩrathimo mwathani tũtanahĩra naruo tarĩki nĩ 20 mweri-inĩ wa 11 tũkĩanjĩria kiumia kĩerũ na twakĩhoka atĩ weekend yaku nĩ ĩrarĩ njega mwathani nĩ akũmenyereire na twakĩrokania nĩgetha tũtirithanie nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ tondũ Nzizi mwari wa Ng'ethe gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra ĩngĩ nĩ yarĩkĩra thana tukĩna mũndũ gwĩtwo Maina Kihumo oh yes kuma kũrĩa kaunti ya Itanga kũrĩa mwena wa Murang'a na marika ndi wa Mwangi nake Maina nĩ awa nĩ mũcera wa mbarĩ ya mũta ĩtĩkĩra kwarĩrĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri na igire mwe nyanya igire kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya Kameme TV Kenya kũu nĩ kũrĩa kwa X kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kihumo yako nĩ Agnes Nzizi twaranĩrie hau tukimenye weekend ilikuwa aje na mtoro ikairia mtoro atumesema mpoa wako unampeleka wapi mpoa wa nani ukueleza tulikuwa tumesema kuna mahali anapelekwa tulisema ni maombi watu wanaombea sawa poa tu basi tuwenye nampeleka na muinua hivi kwa maombi usibuachilie asianguke kuoyana nĩ mahoya ini hakuna vingine nĩ tũkĩaranĩria tugaga nĩ kwendana kũhĩtũkĩra nenda icio tũkĩaranĩria ũtwĩre ũrĩa weekend yaku iragĩtaria ũrĩa ũtanyĩte wiki yaku ĩkorwo ĩgĩgĩikara kana mĩbango ĩrĩa ũkĩrĩ nayo ndona andũ nĩ mambĩrĩria kwarahũka na nĩ tũcokagia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa we wakĩarahũka na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania no mbere nĩ no wega tuge twĩna mbeca tuko na hela na ni shilingi 300,000 500,000 na bonus ya ngiri 10 koguo ukienda kwedia munyaka waku ni hale thini wa paybill ya 137171 accounting gwikira kiugo Kameme na shilingi ni 99 nicio gukorwo ugikigithia ugekira pin yaku nawe ngiri 300 ngiri 500 kana bonus ya shilingi ngiri 10 butigũkorwo mũgĩkĩoranwo nacio geria munyaka waku kiume gĩkĩanjĩrĩria you never know kana no gukorwo gĩkĩhatũka harĩa ũkĩhatĩte ni shilingi ngiri 300 na shilingi ngiri 10 kugeria kuria kwa paybill ya 137171 account ni Kameme na ugekira 99 shillings no wacoka wekira pin yaku hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkĩgĩa na mbeca na wota ũkorwo ĩkĩgĩa rĩu tũrĩa twathiĩ mambura rĩu nĩguo twerekeire December nĩ kũhũra rahũra hoti ĩhana ĩrĩa tweragwo thĩinĩ wa thukuru exams are around the corner yes ũkanjia countdown Eni arehe mũndũ watharagia ndakwĩra na nĩkĩo waigua andũ magĩaga na tumbo joto nĩ tondũ rĩngĩ wako na mahoya makamata angĩkorwo ndũthomete tigana na mahoya by the way he handũ mahoya matateithagia mũndũ te ona tha ciĩko ndũ ĩbangĩte tigana na mũndithemba atĩ nĩ totinde ũkĩhoya na ndũgĩki ndũ na ciringi ũigĩte nĩ hoya tha cia mwathani tũigane tũrĩe thigũkũ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ hau nĩho mwathani akũingĩrĩra nĩguo tire ũkiuga atĩ ũhĩtũke kĩgeranio ũhĩtũke na hĩndĩ ndũthomaga nĩ kĩama kĩrĩkũ na warora rĩ ta irabu rĩ niko jamaa kaba mangerutĩtwo syllabus-inĩ kaba mangerutĩtwo no mĩa CBC rĩu nĩ mararuta nĩ maruta mathabu what do you mean maruta gĩthweri na mathabu no haya no CBC aca mathabu ndigwĩte ndũkoĩ ngĩca kũrathiĩ atĩrĩrĩ nĩ maragayania mathabu me mwena wa iretwo STEM yes rĩu rĩ okorwo we ndũrĩ mwena wa STEM rĩ I would understand how no jiki no jiki ondo cio tu ndonyite mukonde tondu wa riri tari ithu andu ara gwika arts ri ni twaherithikaga muno tondu ithu twemena wa languages kindu twabatara kumenya ni githungu na githungu githweri mundu rajudi kani njwe korie githungu no sawa ari guku asoke githweri icio mwena ucio acio mathabu matirabatarania no gwitaranu no nginyo kimenye maria ma primary makorwo gutire mundu uri waremwo ni gutara no twakinya na guku ri na guku rugongo ri tweheranire ati anga calculus ati anga graph ya x na y surely
Surely. Na ndakwira mathabu kule andu mathomete Na Pythagoras theorem. Mucai ni athomete icio tondu ni aritwo ati kuu ni gugo kwira mbia. Gatame tayari ayo tabu. Agekora ititoire. Taburie. Thaisi ri. Ate koguo no wega omenyeka wa mundu na kirathimo giake. Niguo. Andu aria marahukite matongoretio ni Shiro Kubwa Seeds. Aroiga ati good morning Professor and Ruda girl. Good morning. Naivasha watching well. Nako iga blessed week. Gauna wetaguo. Where? Gura wa the corona akenda komete. Aroiga watching from Thika. Demwara horre family yake Yake. Family ya Kifia. Ni Kifia? I think yes. Kifesa? Kifia, yes. Okay, family ya Kifia na umahe pole ni gutigwo ni Hana Muthithi Kifia me gacomo kiranga. Yes. Okay. Charles Watho of the family tabuni na kire good morning sir. Thafuri miro igana riko mina ithatu ithano. No ohiana ta Jehova Ngai witu. Ucio witugireire oku aikaire. Koiga ni special dedication from PCA Kahua Church Women's Guild led by Catherine Wangare Wanywika. Kabisa. Oh yeah, mudugu to Eric Batika is with us here. Ona go kumitabo ini ekumuno. Good morning Professor. Geithiria Dr. Nonsense. Kagitheka muno. Guku Naivasha ni twara huka wega ta wega na turenda kumagara tukamathe. Niguo. Mukiumagara na mwamatha Ngai atume muone. Kabisa. Oh yeah. Anthony Gashuga Dr. Akegani good morning Dr. Agnes na Professor Kihumo tu hamwe muno kure Gikuyu Geithia Samuel Kiara Chairman na Kikuyu na hona Bubai na Rewainaina. Rete Kimani wakada kiga good morning tuned from Kadara Muranga happy new week arahura gojiri wa Generation Furniture Mart Nyere wa Kiamara comedian Darling K wagare wa Githi Mara Hukeruth kana ni wikuo wikuria kamae gati gaine na Ketriza Jabi he mwathera guthera otakare ithi ucio njiguaga looking good guys. Asante sana Triza na mundu gwitwo Njoroge Kaimenyi kuria mwena wa Thika ni makanika na Ambrose Blackie wa Bogo na mundu gwitwo Giciri wa Kamura na Eric Batika dakiri mutambo-ini na rwingi muno makinyitanire na ithui aweta wa Bogo ndikana twina wa Bogo witu guku director director ni andrauga hari rifu Jackson orite kuitukana twaitukanite iwe na rucini matire ndugu muno ukuringana na mukomere we wakiarauka tiri undu ukuringana na ndimkimwire gatene fiu ngiri na kiria na ta mweri na ahati mweri mwingi nawe engineer auga atia Aroiga good morning Professor and Dr. Nonsense. Good morning. Na Naivasha ni twara huka wega na weekend yakwa irari njega ira ndiratindire mai mahiu maji moto mena mweci mwa Eliud Kamau Chege MCA wa kuria mai mahiu woda kuya ndi mwara hore Virginia wa maitha Muhesh na Gishanga MCAs wa Hell's Gate Ward na Dongwa Mountain Resort Naivasha. Kama ukanyito kumonete na negosha ni hedi akinya echo mitambo-ini na mundu gwitwo engineer kuria mwena mai mahiu andu haria mai mahiu ni marateta muno ni tondu wa mai na tondu murai na muheshimiwa ucio wa ku watu wawekewe mai o gutire mai actually mai ti mahitukirio hau magathianga ku kwa SGR ga kwa ndu what an irony muretwo mai mahiu no mutire mai imagine ona macio mahiu gutire you know miferethi hau igerete madumita gwe Susan ate mai mekiritwo roti mathi mahingũrirwo mekirirwo tondu mai makiriku you see magicugurikirwo ikoguo we mundu wetwo engineer na engineer umenya kana no guthie kuruta wira ucio kabisa turathere kama nirikitie gukinya ngameha hana mundu taraire na thitima ni gwibanga mundu enda gwibanga kakoro na kamwe ka emergency karia kaure bathi karia kana echonjo ndo hana gukorwo atari na thitima tio kana ni sora ndo ko ndo ati na thitima next sora yona naki na niguo kuraura iyo niyo challenge ya sora gukiura tha icio racire ni na ndimu ndakugeithia Era turatherera tuingire magatheti ndu weekend mauru marakire maingi andu mainai president ni arokire uria wa geria president Uhuru retired okay yes ni aradirie former ni arawire yes yeah tokwaria ndeto ici na andu mekuino ruracio yi kai gukuinwo yi na he mundu uraũranire riri ucuru ucuru ni muthuri we maundu ni maingi ndio tari rigici turatherera
Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria kunyitwo gini rorigi rucini rwa kirathimo twanegererio ni mwathani rugo ni tondu wa tha ciake gwira gathi tondu uria twagireire muno gukira andu aria angi no ni tondu wa tha ciake igatuma tuone muthenya ungi na muthenya wa kirathimo uguo ni kwandarikanĩtie na ithuĩ na no wega tukorwo tugikenerera muthenya uyu wa umuthi atuna kama mwaura thiini wa studio citu no tukorwo tugitirithania nake nginya rĩrĩ kigera thaa imwe tukimenye ici cia njuki muhungairwo uria maundu maikarite na tukorwo tugikimenya uria weekend uteti urathire na mbere na kwigariura taĩ kuria marigu gikama karibu sana. Asante sana tutirigaine andu ni twakihanda miti mandiri yengi mundu akirwo akihanda miti ni wega gutia mutongoria wa bururi na ni wega gutia kiria giakigathikwo ngathiti-ini ya bururi undu ucio kiri watho wa ihinda riu na ngagicokeria Ngai ngatho ni gutugomania muthenya wa umuthi no toguo wera mwiroreri Ngai ndari as long as mundu ni okira Ngai ndarikitie nake heri na matanya Ngai aratarajira kana maundu maria Ngai abangite ni magirirwo ni gukorwo makihinga muturire-ini waku na kiria gikoragwo gia bata muno bwana kihumo ni mundu kumenya atiriri tondu ni ndokira ri Ngai arenda atia nani ni wega kuiga mutaratara-ini kana mubango-ini wa Ngai niguo maundu maria atanyite gwika muturire-ini waku magagikinyanira muthenya wa ira ndirari kanitha kuria gwitagwo City Gate CCI City Gate kuria kwa Reverend Desire na muiritu uria uratuhunjirie tondu muiritu aratwirire atiriri no muhaka ukorwo we connected to the source for the source ikorwo na uteithio uria wagirirwo thiini wa muturire waku wanyita kihumo sorry tondu witagwo kihumo no muhaka ukorwo nyitanite wega na kihumo giaku niguo kihumo kiu gigakoragwo ni kironekana gikiruta wira thiini wa muturire waku no wanyita koguo na uria waigire niwe Ngai niwe muthabibu uria wama na ithuĩ turi honge ucio ndahititie tondu no mwaka tukoragwo tugiciara matunda mararingana na haria tunyitanite naho ungikorwo kihumo giaku ni kia mai mega gigifuru uguo ni tukuona mai mau no manyuike ka matinginyuika depending with the source. That was the message. Riu ri hari undu makitie muno watunyamu turekirwo ni akevu aha dikimenya agetagwo atia tutu tokwaria agetagwo Bluetooth gakona na Bluetooth gaka riu wi bara ugeciria mundu uria ni arariria no ugakora tiwe riu thina wa kuona ti kwaga kwaririo tondu tutikiuaine nao makiri othe ni ati mundu uyu agikira bara ri athikiriirie muno uria arerwo haha no ndararora uria ngari irathie koguo ngwiciria ihinda rikinyu ni ma technology ni giukite na tutingikiregana na technology no mundu aririkanage kanyamu gaka no gatume aringwo ni ngari Jackson yakwira atiri director ati ni urathi wa uria wa mugake biru urahinga ati ni woka rika ri mbugi batu na no ko eno ni mbugi tondu wa riri he mwana wa former MP witagwo Darmas mwana wa Darmas Otieno inu yaringirwo ni ndege ekirite manyamu maria mekitwo ni mwana kiuria mama tu kiaro-ini kia ndege agiuka akihutio ni ndege na kuu nja ya bururi you can imagine turario rwa ndege ona gaka kanini ni karatuma andu mahutio ni nduthi kana ukaona ni akuona rekei twimenyere na tumaundu tungi ningi tondu ni kahoragio ri reke tuhoragie tugikira bara twina ihinda ringi ria kuruta kau no ka observation ndira observire wiki iyo na ukiamukire ngeithi nyingi kuma kuria Gatanga he muthuri witagwo Wakadesi akoragwo ni mundu no iguaga jack of all trade wenda gutumirwo kuguru Wakadesi kunorerwo kahiu guturirwo kahiu karau karia gagutheca Wakadesi gutiri ifuri rithukire Wakadesi makanika wa maundu mothe akoragwo makanika wa maundu mothe na aranjira ngugeithie kuma kuria Kirwara na riu ndirakirwo ati tonu wita wakiri muriu ri he thukuru igire arabatara gucerera cia primary ciana itanacoka wakiri muriu ni ukwandika hau imwe itagwo Gogogo Primary School newe ngi itagwo Gakurari Primary School Gakurari ni ndamiona ni kuwa athomagira he andu makire cioro na CDF no ti ya muriu ni ya hau kabere magikira kioro gigakorwo atiriri flori
mekirire nini muno kuringana na irima uria rĩenjetwo rĩu nĩ hobokete nĩ kũhinga tũkũhinga kĩoro twenje kĩngĩ kana kũrĩ ũndũ mũrĩu angĩtũrehera mwana contractor tũkorogerwo werũ no kũũria ũguo tondũ rĩu aciari kũmetia kanyamũ na kĩmera gĩkĩ na tondũ nĩ atwĩrĩire o thukuru ĩkũheo mbeca kĩgĩna kĩiganaine rĩ ithuĩ no atwanjĩrĩirie na cioro thĩinĩ wa Gakurari and Gogogo Primary School na nĩ mũmbunge ũraruta wĩra koguo nĩ tũretĩkio na kũu nĩ egũtũcerera kabisa wega mũrĩu nĩ ngũmwetha nĩgetha ndĩmwĩri arĩ confirm roha yes oh yes thank you tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na mbere nene no wega ngũririkania atĩ tũgĩthiĩ na mbere na mĩario tũrathiĩ na mbere kwaranĩria nĩ atĩ ndĩona mbeca ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 300 2,500 na ciringi bonus ya 10,000 uguo no wega ukorwo githie na mbere na kugeria munyaka waku o toguo twagukwira ate na mundu gwitwo Mware wa Ngethe na ukorwo kiandikithia ukorwo kihotanira kimatika ekia mbeca icio ni tuthi thiini wa ngatheti ya People Day tukwambia na karatathi kana ba imwe na ndeto haha ni ati nieti ai goka ku stop blaming me stop blame game tiga gutira muyoka hakuga ni nie maundu mothe yathira ni Uhuru Kenyatta retired president akorirwa gikiaria muthenya wa ira ni akorirwa gikiyumiria tiro ni thutha wa mieri ina ategukorwo akionekana muingi-ini araugire wa tatiga nai nani kuratwikire atiriri ona gwaku Kanyau kangihitania na Kagui uyu no anga Uhuru waingira guku niwe wina gathina guku gwakwa tondu guo ni tugi atiriri thirikari ĩrĩa ĩkuoya ingĩrire na slogan ya mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitanĩte na mũndũ wĩtagwo Raila Odinga na gũkĩrwo nĩo metagwo state capture nĩo metagwo conflict of interest na gũgagĩtuĩka kila kitu nĩo matũmire gĩthiĩ ũguo kĩrathiĩ no na rĩu ihinda nĩrĩkinyaga maybe in a way or the other thĩinĩ wa siasa ukerwo whether you are right or wrong depending na strategy iria ukuoya waingira thiini wa thamaki na haria tukinyete gwiciria korwo ni weroreire hindi iria muthenya wa Saturday mutongoria wa bururi ni athire Kirinyaga na body language cia andu acio no cikwire gutiri undu uratwira riki uria uratwira we uthii kuria uguthiaga ni tondu ndiretikia atiriri mutongoria wa bururi ti ati no kurioririe niki tungiraunti Kirinyaga tondu ndirathie uthoni wa mundu gwitwo etagwo ate mubunge wa Mathira no wamuona wa Mobi Eric tukimwenderia kuria Murang'a ndwindikire wa Murang'a tukimwenderia tondu ndirathie kuo ri guthio uthoni njetherai kanyamu ni kuri kaundu ga gwetherwo kana na gikuyu kiega ni kuri undu wa gwetherera niguo ndigakioneke ndathio uthoni ni njagirwo ni guthie na goodies thiini wa gicigo kia Mount Kenya riria gikinyire kuo ri the body language can tell you na mundu witagwo Kimani wa Icũng'wa nake akiaria ri ni eragwo ni andu ni uraria muno tiga maundu uguo ni kuga atiriri na njira nguĩ ndirenda niguo twenjere rugano ruru maundu maria mothe mwereire andu ri riu ti ihinda ati ni stage capture riu kiu mwendaga ni muonire tiganai na thirikari ino yari kuoi riu rutai wira riria mutongoria wa bururi the former na ni mutigaire mundu gwitwo Mwai wa Kibaki oire thirikari 2002 he abunge kana ma minister umwe wao ari Wangari Matha wa Karua akiuga ni twagirirwo aria ni magirwo ni gukua mutharaba wao no Mwai wa Kibaki akimera atiriri riu to ni twoya thirikari ri ni twambe ituriganirwo ni maria mahituku twambe twike undu gutuma andu mamenye atiriri ni twoya thirikari and you know from the word go githomo kiria gitari marihi kiambiriirie 2003 January na nuona moya 2002 mweri wa December niguo Kibaki oire thirikari no ndambũrĩmire ati moiekaga onire atiriri ni twoya thirikari ni ihinda ritu ria gwika undu riu ona ithui kimera giki ri
nĩ ihinda rĩa thirikari ya Kenya Kwanza twĩtĩkĩre atiriri nĩ kwari na thirikari ya Uhuru ona nĩ tuge ona Raila arĩ kuo tondu ona Ruto ri arĩ o thĩinĩ wa thirikari nĩ tũriganĩrwo nĩ mau tumenye atiriri mwaka nĩ wathira kuma rĩrĩa twoire thirikari tũgũtũra tugaga ciathire cia ikũrũkire kana nĩ tũtungatĩre a Kenya oguo kĩrĩa Uhuru araiga haha nĩ atiriri tungatai bũrũri niĩ nĩ ndĩrahoera bũrũri ũikare na ũrũmwe no na niĩ rĩ njeheriai thĩinĩ wa ithabu rĩanyu tigai kuona thĩna arĩ niĩ nĩ inyuĩ mũtarĩ mũrekĩra a Kenya ũrĩa mwamerĩte. Actually mtu akishindwa na kufanya mambo yake mtu akishindwa kufanya mambo yake sijui serikali iliyopita na agikorwo mũndũ ametwo kũruta wĩra ũrĩa mweranĩire tigai niĩ kũnjĩkĩra mĩario-inĩ yanyu ona mũndũ aremwo nĩ gũcimba nĩ Uhuru korwo nĩ atũgũrĩire theci rĩ tũngĩrĩ sawa mũno koguo ndenda kuga atĩ na njĩra nguhĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari ya Kenya Kwanza ĩtĩkire nĩ yoire ucukani nĩ twerirwo gũtirĩ kĩndũ mathandũkũ-inĩ nĩ ciathiĩ ciothe no rĩu rĩ nĩ inyuĩ mwĩ na mathandũkũ na mwaka nĩ mũthiru it is time na nĩ mũkĩgĩrĩte mbeca nyingĩ iria tũrerirwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri matigũcoka kwĩra media nĩ mbeca cigana na ona Saturday mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ araigire he handũ marathiĩ gwetha indo mena njũgũ na ndũng'ũ kũrĩa gwitũ Mũrang'a koguo nĩ maraumagara nĩ ũmũthĩ kana maumagarire hwaĩ thirikari ĩno nĩ yumagarangaga yani mũtongoria wa bũrũri yumagarangaga augire ndathiaga kĩrĩa titu athiaga no he ũndũ ũmwe ũngĩkorwo wĩho na ũrĩa ũkũmakia a Kenya nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ tumagaraga atĩ twathiĩ ngeithi no gũtirĩ hĩndĩ tumagaraga atĩ twathiĩ kũheo ũteithio tũtakarĩha tũririkanage hau ciothe cikoragwo gũtirĩ thirikari kana rũhonge international rũgakũhe mbeca oya itatha ici tũkinyĩte cigana nĩ tũthiĩte brother nĩtũrahutia igĩrĩ nĩho rĩu tũthiĩte no thirikari ĩno ndĩkombaga ĩrĩa ya mbere nĩyo yakombaga rĩu ĩno ndĩkombaga atĩ mirioni igĩrĩ ningĩ ona ũngĩkĩigua kĩrĩa tũrambicanĩra no kameri karokire ka bilioni 17 na gatiũĩkaine nũ wakĩrehete maguta rĩ nĩ ũkona thirikari ĩno trilioni igĩrĩ ti mbeca nyingĩ icio ti mbeca nyingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũrĩ tũthĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ no wega ngũririkanie mwena ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigithia na ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka nĩgetha wĩgĩre na kĩndũ we wĩna broti handũ hakũrĩte mũno kana tuga handũ prime na ndũrĩ na mbeca cia gwaka broti ĩyo kana kĩya kĩu gĩtuĩke broti ndĩrenda gũkũnyitithania mũndũ ũgwĩtwo Finai International Group nĩ tondũ aya marakũhe 100% financing ũgaka nyũmba ĩgathira Finai mekaga joint venture magagwakĩra ũtekũruta oro nakĩ mũgacoka mũkagayana rent na percentage ya 30 to 70% nginya mbeca ciao ciĩrĩhe venture ĩno ndĩkĩragia ihinda rĩa mĩaka 16 aca Finai makagira mũndũ nyũmba handũ oro hothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya agĩkorwo kĩya gĩaku nĩ register makoragwo manyitanĩire na investors kuma mabũrũri ma nanja ta UAE na makoragwo na professionals thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩhĩtana nĩ ũndũ ũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra 0720 076 nĩ ũndũ ũhoro makĩria makinyia kũhĩtũkĩra 0720 076 kana 0729 236 333 0729 236 333 kana makora ofici-inĩ ciao harĩa Laxcon House second floor Lemuru Road harĩa Parkland saranĩria na Finai International Group na nĩgetha ũkorwo gĩakĩrwo broti thĩinĩ wa kĩya kĩu ũkĩrĩ nakĩo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maingĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ reke twambe tũthiĩ harĩ mũndũ ndona warũma kĩromo maũndũ nĩ maritũha maya anti-corruption team kana rũhonge rwa kũhũrana na ngũkũmio gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩnengererio watho nĩ igoti makorwo makĩnyitĩrĩra kana makorwo makĩhingĩrĩria kana nĩ kũnyita ũtonga nĩ kũnyita mambe manyite indo ciothe kana ũtonga wothe wa ũrĩa warĩ governor wa Kakamega ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya
Oparanya rĩ nĩ ũmwe warĩa mathire tamu igĩrĩ cia governor na nĩ arĩ na matanya kũhĩtũkĩra Azimio ndekwaga gĩturwa kĩa minister koguo nĩ endaga gũthiĩ na mbere no rĩu kwĩ mũndũ wĩtagwo igoti High Court na nĩ aramwĩrire atĩrĩrĩ he gacira ke haha na gacira gaka kena birioni 1.3 na thendi cigũrũ na nĩ ũrakuruhanio nako na nĩguo kũngĩtuĩka atĩ nĩ wanyita kana nĩ wanyitĩkana na mahĩtia rĩ tũbeca tũtũ ndũgakorwo tuothe nĩ ũhũthĩrĩte rĩ ũtonga ũrĩa wĩnaguo including mũciĩ waku wa Karen nĩ twamba kũũnyita na angĩkorwo wĩna kĩũria no ũthiĩ igoti-inĩ but for the time being gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũngĩhota kwendia kinya cira ũyũ ũthikĩrĩrio na cira ũyũ ũkarĩka mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte koguo Oparanya ena ũtonga no nĩ ũtonga wĩ haha gatagatĩ-inĩ no ũmũmonyoke kana aũretain ati harĩa ugaga atĩ mũndũ eninaga thĩna na ũtonga wake rĩu ndangĩhota kwendia wa kerĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ona Amason Kingi nĩ arakinyĩirwo nĩ kariboti o ta kau kuonania atĩ thĩinĩ wa thirikari cia kaunti iria ciarĩ cia kĩambĩrĩria rĩ tũngĩrora mathabu wega rĩ no ũkore magavana mothe mena gacira tũtireiga atĩ nĩ manyitĩkanĩte na mahĩtia no matwarwo kinya rĩrĩa mũndũ agagĩprove kana ena cira wa gũcokia kanasa na thĩinĩ wa Nigeria kana bũrũri wa Nigeria magavana mothe he hĩndĩ mathirio igoti-inĩ he hĩndĩ matwarirwo igoti-inĩ nĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna na tũngĩrega kũrora wega rĩ o ũrĩa twarĩ na corruption harĩa igũrũ kana tũkoretwo na corruption thĩinĩ wa thirikari nene thirikari cia matũra ingĩaga kũmũrĩkwo wega ungumania ũyũ no ũthiĩ na mbere na koguo ndireiga nĩ wega atĩ ũtonga wake nĩ ũburizĩtwo no angĩkorwo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma devolution ikorwo ĩ protected mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa matũra igakoragwo nĩ irakinya matũra mothe so be it atĩ mũndũ nĩ egwĩtigĩra kuoyaga kĩndũ kĩa mũingĩ kana kũhũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire koguo kwa ihinda rĩu rĩa mĩeri 6 Oparanya ndangĩhota kwendia ngari yake nĩ agĩthuthurio karatathi ka namba 2 ngathĩti ĩno ya People Daily kararia ũhoro wĩgiĩ mbura ĩno ya munĩko na ĩrĩa ĩhutĩtie rĩu makĩria ma famĩlĩ 80,000 na andũ mĩena ĩtiganĩte nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhotererio nĩ kĩguũ kĩnene kana mũiyũro wa maĩ ta kũrĩa mĩena ya gĩcũa-inĩ na rũgongo rwa bũrũri ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ wa mbere twambe tuge atĩrĩrĩ Deputy President said El Nino it is. Ni El Nino. Ni aigire El Nino it is. Nakararia munene. Ti gũkararia munene nĩ gũconfirm. Ti gũkararia. No ndĩciragia atĩrĩrĩ na woni wakwa kĩũmbe ndũĩ rĩmwe mũndũ nĩonaga ndoka kũhũra thirikari. Ndĩciragia atĩrĩrĩ ta rĩu mũndũ ũcio etagwo governor etagwo Abdulswamad somebody wa kũrĩa gũgwĩtwo Mombatha araigire niĩ ndirĩ na ciringi kuma thirikari nene mũtikaige nĩ cia release-irwo itia release-irwo ndĩciragia atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa mũtongoria wa bũrũri auge ũguo rĩ nĩ kuga mbeca ici itikarekererio nĩ nyonaga itiarĩirwo koguo itiaimire treasury ikĩrĩ okuo no tũtirĩ twarekere nĩ strategy yarĩ atĩrĩrĩ andũ aya nĩ maretia mbeca nyingĩ mũno na tondũ tikĩrĩ nacio rĩ nĩ tuge gũtirĩ El Nino no rĩu El Nino ĩgĩkĩmũprove ĩrĩ okuo tondũ nĩyo ĩreyaria nĩyo maũndũ mangĩ nĩ natural na maprofesaĩtwo kana nĩ mapredictĩtwo nĩ andũ menja ya bũrũri to meteorological department ya bũrũri ona nja ya bũrũri nĩ arehete ũguo na tũkaiga atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu rĩu thirikari nene na thirikari cia matũra ikamũrĩka ũhoro ũyũ tondũ kwĩna thĩna kũngĩkinyanĩra nĩ ũrathambĩra nyũmba gwaku rĩu ũkeraga kana ikia ndigũ mwena ũrĩa naniĩ maũndũ maya nĩ mararehe mũgacuria itĩ kwanyu nyũmba maũndũ maya nĩ mararehe thĩna mũno no korwo nĩ twetĩkĩrire o ũrĩa twerĩtwo gwĩbanga wega mamwe matingĩronekana na pole kũrĩ arĩa magĩtete mĩoyo yao tondũ ndĩngĩgĩcoka na ũgakĩona gwĩ KRA officer erĩ marateire mĩoyo yao kumana na ũndũ ũcio no na Mũrang'a hwaĩ-rĩ nĩ aura ndũĩ nĩ wega gũkwĩraga nĩ kũra brand nĩ Mũrang'a gũtikoragwo mũno kwĩ affected
tondu kwanyu ni mwena uria wa gaturi no riu andu amaragwa kangari na kuria rugongo ni magirirwo ni gukorwo makimurika muno na gwitu gatangana kuria rugongo ni undu wa kindu gitagwo matuika kana landslide tondu nimo ma affectaga muno Murang'a maundu macio makorwo mamenyereirwo muno na aria magirirwo ni kuhe andu warning na gukorwo makimera guku kwanyu kwina ugwati ni magirirwo ni gwika uguo no gicua-ini kuri na thina muingi muno tondu mbura iyo ni iraura na riti nene muno na niwe gotoguo hau agiukira ni tondu kuona gicigo gatagatĩ ka bururi nikio gitari kiramukira riu mbura teyo ya na kuria ni wega kwigita tondu ti guoya na andu aria me kundu kwina uhotekeku wa matuika mambe methare no ningiri haria rugongo ri no twagirirwo ni gukoragwo tukimenya ati tondu nio matetaga muno matie na mai ma ng'ombe na nduri riria gukiri na riua mutikienje kidamu kinene mai ayo na thirikari ya fatie gukorwo gitega mai na njira nene kwanja mwena ucio wa rugongo wa bururi ri na tondu magavana no turakirwo ni maroka gwaka Nairobi ri rĩu mendaga guikara okuu mendaga guikare uguo niguo muture mupampaga mbeca kundu kuu au ningi megithira riu onuguga kwa kanyumba ta guku handu hothondekere andu drainage kuria na kana demu ta icio cienjo kana magiake manyumba mau kuria tuthiage kuona ni gavana uri kurakire kinyumba kinene ningi no makoragwo magitwa attract guthie kwao no riu mendaga guka kuria kuri aya ni ciahero nino karatathi kana namba 2 na karatathi kau kana namba 2 ri president muthenya wa ira ni arageririe guthetera thirikari yake na njira nene muno makiria arari kuria ni Rift Valley arari kuria gwitagwo Bomet County arari ni harambe ya makanitha tikanitha umwe makanitha wanaite wanu ni mathina no makingihire riu ri araugire I will not allow the country to go back to debt nie mathire ndiretekera bururi ukorwo githie mathire inde ringi na undu wa mwanya ni atiriri ona kuria mundu gwetwo etagwo Chirchir aronirio kanyari wa ngari arerirwo ndukwaria ri horera munene agiukira ni arawanitwo ni andu acio atiga gutindoke areihuria ndui riu minister ni akionaga kuringana na portfolio iria ngiri nayo arerwo tiga gutuenia ringi ikarathi we niwe uratwirire uhoro wa 300 niwe watwirite transformer ni iguka guku tinginyu na niguo amerire uhoro wa thitima ikarathi riri igoka ri uri story no kiria kiratuma mundu witagwo Chirchir wakorwo na thina ri ni ati andu moi no orongerera maguta tondu president araugire ni maragwa we maya ma 300 uramonete koguo we winaga problem number 2 ni turaigua we na njeri na 17 na tisiringi bilioni ni 17 kurathia atia we Chirchir aba uikare thi twirwo uhoro wa mane munene ni okire riu nake munene ri ni haria haramakirie na munene ri ni kuga bururi uyu ndugukorwo na mathire ringi ndugukomba ringi na turakombire bwana Kihumo niguo twambe turihe gathiri meaning turaigirira iguru thiri wori no tondu thiri uyu twaigirira gakombo gaka twaheo kana ngombo eno twaheo ri turairwo turirihaga na njoherera cia thi koguo tutiguteng'erio no uyu taragutengeria ri ake ni warakwira atiri na ni ndirenda ucoke haria tondu mbeca kuria gwaku ingioneka ri no na motungata mayo ya na ma thirikari ni urarihia raithi muno no urihagia 50 ri magana ni maigana matano riu ucoke uthii kuria kwa migunda andu a Kenya especially Mount Kenya ni mendete uhoro wa migunda ni maguta ongerera kanyamu hau thiini riu no urege ku register mundu aciaro mundu agikua ni ukurega registration na ndongikimuthika hatari na value permit undu ucio ngi ni ugukirega kuoya kibande koguo warora maundu mau ri IMF ikauga atiriri haria heindo munengere kiria arenda Kenya ri ni mendete kuhuthira ngari maguta mongererwo no riu maundu-ini maya mothe na nikio ngukwira maundu maya mothe kwina thina tondu ithuĩ tuthikagiriria ma no tutingihota gu question munene akiaria tondu watwira ndurakomba niki giki IMF waiga ni rakuhe niki giki wathie kuga ati ni wekire u no ni hari no ndu umwe araugire haha mutigane no cio ndaramenya niki arauga ucio witagwo Raila na nie kiria kingenagia na muzai ucio witagwo Raila ri aria ri ni gukoragwo na ndereti na ndereti ino no iritwira maundu president araturi we nie gutiri handu rekirire ngirimiti nacio gutiri ministry ya energy ri niyo yekaniriire
na wanabiashara a Saudia acio nĩ twĩkanĩrĩire ngirimiti na kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ koguo G2G aca tithui ũngĩthoma nĩ araiga nĩ ministry tithui ministry no rĩu ũkarigwo ka ministry ikoragwo hangĩte handũ kana yaku kana tipati ya thirikari rĩu koguo tũmaũndũ tũrĩa tũrerwo a Kenya rĩu marathikĩrĩria magakorora ũguo makoiga no ũtũhenie thiĩ na mbere ũrĩkie ũcoke ũkĩinũke na ndĩroni aingĩ mararĩ toro ti kwega Tatika tuthi tuhutie nĩ twa wahutia thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ after record taxes. Thutha wa gũkorwo tũkĩrĩkania na magoti matarahe kohoro. Rĩu atĩ thirikari kĩrĩa rĩu ĩmũrĩkĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma indo itiganĩte kana cio fees na faini. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ rĩu president twarĩte focus yake kana rĩu aramũrĩka ũhoro wĩgiĩ mafaini na mbeca tũkoragwo tũkĩrĩha thĩinĩ wa state agencies nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra motungata matiganĩte. Thirikari ĩgĩtanya gũkorwo ĩkĩamũkĩra kana ĩkĩrogota ciringi birioni 112 kũrĩ marauga nĩ non-tax revenue nĩguo go supplement ũhoro wĩgiĩ ũngania wa magoti na tũgakĩrehwo ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa magũkorwo makĩhutio tũguo auga gĩkama nĩ tondũ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ nginya search ya mĩgũnda nĩ gũkorwo ĩkĩongererwo from 15 to 2000 title replacement 500 to 5000 ĩno nĩ to incorporation of trust rĩ ndagĩthie mũno incorporation of trust over trust from 500 to 50,000 na tugakĩrwo ũhoro wĩgiĩ birth of current birth 50 to 200 certificate of current death 50 to 200 late registration of birth certificate wacarithirio kwandĩkithia mwana waku no amuciarire rĩu ũkauma 150 ũgathiĩ 500 na ũngĩgĩcerwo kuga mũndũ nĩ arahurũkire nĩ 500. Gwĩciria maũndũ maya mararoragwo na ndora tondũ in a normal situation Mũkenya ũikaraga Kenya he maũndũ mangĩ atangĩka no rĩu ũkĩrwo ndora 2 ndora 3 mũndũ no etĩkĩre haha rĩu ngeciria atĩrĩrĩ andũ maretwo IMF mũndũ ũgwĩtwo kĩhumo rĩ na World Bank rĩ nĩo maracoraga maũndũ maya ũrĩa mangĩkinyanĩra tondũ ũngĩrora Mũkenya wa kawaida ũngĩongerera kuma 500 kĩndũ kinya 50,000 ti typing error no ti typing error no nĩ kũraima niona tondũ rita rĩa mbere bũrũri ũyũ ndĩronire atĩ ngathĩti ya thirikari nĩ gwĩkĩra error na mũndũ akarũgama akaiga nĩ ngathĩti ĩrataipirwo ũru ngathĩti ya thirikari ĩkaima ĩna error rĩu nĩ ũkona atĩ rĩu koguo ũrĩa ngathĩti ĩno yandĩkĩte ya Nation gũtirĩ na error na ndĩrakwĩra ũreigua mũndũ ũyũ arenda kuongerera kana thirikari reke ndige kuga mũndũ ũyũ thirikari ĩrenda kuongerera birioni 112 kũhĩtũkĩra motungata ma thirikari marĩa mamwe mamo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩamũkĩra hatarĩ marĩhi. Mũkenya ũyũ wĩtagwo mwandĩke rĩ nĩ arengwo magoti no mweterere thĩinĩ wa fees ciĩ haha ndanerwo tondũ nĩ ngũkũrengete igoti haha naho wĩ exempted koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ aya andĩke mũndũ kĩrĩa rĩinũkagia hatirĩ tondũ waki waringwo igoti kũrĩa waringwo magoti matarathira wacoka werwo haiya nĩ wenda gũthiĩ nja ya bũrũri passport rĩ actually for 4 na 67%. Imagine permit ya kũruta wĩra rĩ temporary permit kararĩ ciringi 300 rĩu nĩ ngiri passport replacement of a lost passport from 12,000 to 20,000 kĩbandĩ rĩ hĩndĩ kĩarĩ na gathĩna hanini rĩu ũkerwo kĩu tũtirĩrĩhagia gathĩna no nawe rĩ kĩngĩkĩũra rĩ ndũrakĩmenya ũrarĩha mbeca cigana rĩu koguo maũndũ maya mothe rĩ no Mũkenya marongerera mũrigo na tondũ nĩ twakĩrwo tũtigũgĩkomba rĩ na ithuĩ rekei tũgĩikare na condition irĩkũ condition ici aya tũgĩthiĩ ciothe ũkĩheo mbeca from the west nawe no mwaka wĩtĩkĩre mawatho wĩcirie mũno kwĩragwo ũngĩona kĩndũ gĩothe kĩrahe ciothe ihena gĩkorwo ciĩ thahabu reke nyambe ndĩmanengere mbeca nĩgetha tũkorwo twathiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ndĩna ciringi 300,000 na bonathi ya ciringi 10,000 nĩ 300,500 kana bonathi ya 10,000
tengera thimo-inĩ yaku M-Pesa paybill number nĩ 137171 account nĩ mwarĩge kiugo kameme ũtume 99 nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca icio. Thiĩ thimo-inĩ yaku harĩ ha M-Pesa paybill number 137171 account nĩ mwarĩge kiugo kameme ũtume ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000 500,000 kana bonathi ya 10,000. Nĩtũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ mũhotani witũ wa mbere nĩtũgũkorwo tũkĩmũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca ciake. Tũgĩthiĩ na mbere reke tũthiĩ thĩinĩ wa gatheti ya The Standard na tũbũrĩke maũndũ mangĩ marĩa marathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ. Na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Ruto scores on terror no arakorwo akĩgwa thĩinĩ wa kũhũrana na ngukumio. Nĩ arathiĩte gũkĩheana State of Nation address na kũrĩa kũragĩtuĩka nĩ maũndũ marĩa marakĩonio arahotire gũkorwo akĩgwatĩire. Na ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na itoi-inĩ aratuĩka nĩ ageretie. Nĩ kwaria ũhoro wa marĩ nĩ tuge kĩrĩa gĩteithagia mũno ũhoro-inĩ ũcio rĩ nĩ gũthatia mĩbango ya itoi atĩ itinahota kana mũbango wa ũndũ nakinyanĩra no ũcio nĩ ũndũ mwaka ũcio wakorwo wĩ contained. Wa kerĩ tũngĩtua kuga ona thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza ũngĩrora mũndũ wĩtagwo Kithure Kindiki nĩ akoretwo akĩheo pointi cia igũrũ mũno kana akĩheo ngoga mũno kumana na ũrĩa akoretwo akĩhandwo maũndũ megiĩ kata rustling. Koguo security ya bũrũri onokorwo nĩ kũraiguĩka kwĩna corruption harĩa na haha nĩ atĩ nĩ ageretie ũrĩa angĩhota. Koguo ta thirikari no maheo ngoga ya gũkorwo ũgitĩri wa bũrũri nĩ maraumũrĩka na njĩra ĩigwete. Kĩrĩa kĩrarĩ na problem na kĩrĩa kĩna issue no mũthĩ ũyũ nĩ ũhoro wa gũtũma andũ aitũ metagwo maabitha borithi kũrĩa Haiti no nĩ tũrakĩrirwo nĩ tũrĩkĩtie gũtũma thigani nĩguo maroreka mothe meku. So whether with you kinya ciro cio korwo githie na mbere but as far as security is concerned nĩ tuge bũrũri nĩ ũgeretie kana thirikari nĩ ĩgeretie na njĩra ciothe gũtigĩrĩra bũrũri wĩna thayũ. Ona kũu kũrarĩ na gathĩna kũrĩa gũgwĩtwo Ramu na mũhaka wa Kisumu na Kericho nĩ tũronire thirikari ĩkĩhota kũingĩrĩra na gwako kwĩna thayũ. Aya tũrirwo hau gatheti-inĩ oro ĩyo nĩ atĩrĩrĩ you will form next government. Uhuru tells us new leaders. Dana miruta ati aramerire ni inywe thirikari wengi no ni aramerire there is a bright future hena future ya Azimio na ni ndiraima Azimio ni ndire mundu wa kuyumba uria ndaugire nie ni ndathomithirio ni aria mathomithirie siasa ati ni wega gukorwo kwina murugamo na warora statement iyo ni irakwira atiriri kuri andu arona aya ni asaliti yani matikoragwo na murugamo ningi ona kuri araugira ri gwa Kalonzo ri ni tui ni gukoragwo na ritwa rikoragwo ho koguo aramwira atiriri we nawe ri tondu onawe ni uthiangaga ndwaigua ni ndaiganire wa Azimio onawe Kalonzo ri rugama na murugamo waku ndukayumba yumbe. Yes. I would rather talk ati kafamiario efero no ni ndigatigane na project ino ya manyumba ni kaza thikana by thano ndetoro tabroket yo makiria. Yes, ona mundu gwitwo Aaron Cheriot uria ni umwe wa andu aria mari thiini wa kamiti iria irathii na mbere na kwaraniria iria ina mwena wa mung'ethaniro na mwena wa thirikari iraigire angikorwo bare minimum yanyu ni no muhaka twariririe iguru rigie garama ya muturire kwambatira ri na ithuĩ bare minimum mwena wa thirikari hitiai muhutie housing levy mĩario yothe nĩ twamĩitĩrĩria maĩ yothe hatirĩ mwahutia housing levy kuonania atĩrĩrĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩra thirikari ĩno ĩkoragwo very funny no ngĩkona thirikari nĩ yaiga no mũhaka ũgakoragwo ũkĩmenya maybe hena condition ĩrĩa hetwo ati okorwo ni urenda twake nyumba ri na ithuĩ no muhaka gukorwo na kindu kihana ũũ no na nikio rona ni kuri na kindu gwitagwo kwiruma kini he mundu ndereire undu hari kindu ndaugire ngwika na kiria kiramakia na housing levy na waki wa manyumba ni riri ni ati tutirarora muno beneficiary a nyumba ici ati toria turathondeka mawira koguo no twake manyumba maingi tutekwenda kumenya ni amagaikara as long as akihumo na agikama ni mararuta wira kuu ithuĩ bata witũ ni andu mone wira no ni wega kwiyuria atiriri turanga ciake na andu aya mararuta igoti riri ni maka benefit kumana na nyumba icio tondu agikorwo ni uranenga mbeca ciakwa ri ni njagĩrĩirwo ni kuona igoti riu ri
niĩ rĩrandeithia na njĩra ĩrĩkũ tondũ rĩrĩa ya pay as I earn rĩu ndiũragia rĩu ta wĩra ũrĩkũ no rĩrĩ rĩngĩ wangathĩkĩra rĩ nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩkĩ benefit koguo nĩ kuonania ũngĩona mũndũ erũmĩte kĩniũ he kĩrĩa ara benefit nakĩo out of that kana no akorwo kinya ena political interest kana political benefit out of that housing levy. Thank you. Ndĩrenda tũhutie nĩ tondũ na thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi kana bacigana karario horo wĩgiĩ cia gĩthomo reke tũthi karatathi kana namba merwo marĩhe karatathi kana namba 8 ngathĩti-inĩ ya People Daily yes atĩ kĩmako kana tĩyo ĩtagwo shock nĩ kĩmako ũhoro wĩna kĩeha ũhoro wa kũmakania ma university maroigire atĩrĩrĩ ta makai no nginya mabe mũrĩhe mbeca Eure. Atiri ũndũ ũngĩ. Marĩtwo first year university students. Matiakĩrĩtwo mambe maingĩre. Na kwa ina mũtaratara wa need na kĩ? Need na very need. Na vulnerable. Na very vulnerable. Reke ngwĩre ũhoro wa ma. Niĩ ndakũrire ndatwarire kairĩtu Jaramogi Odinga University. Na ti kairĩtu njigĩte nĩ kairĩtu kama ICC. Nĩko ndatwarire Jaramogi Odinga University which is in Bodo. Koguo Siaya County na twathiĩ nĩ twakĩrĩhire kĩrĩa twarĩhire tondũ nĩ twerĩtwo rĩu kĩrĩa gĩkũrĩa rĩ nĩ gĩgũkorwo kiumĩte koguo I think a week 2 weeks ago mũndũ wĩtagwo Macogu nĩ augire kerĩ karĩa gokĩte rĩ na nĩ twĩrĩ tũhĩtũku mbeca ici nĩ ikwanjia gũthiĩ thukuru no kĩrĩa kĩahanĩkire rĩu kerĩ kau rĩ kana wiki ĩyo rĩ ciana iria ciamũkĩrire irũa rĩa kuma HELB kũmera atĩrĩrĩ tũrakũheire mbeca ici koguo nĩrĩo rĩarĩ rita rĩa mbere HELB gũtũmĩra mũrutwo mbeca gũtũmĩra mũrutwo marũa kũmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ wa qualify mbeca ici no qualify ri no marũa ndagũtũmĩra mbeca itiroka koguo mbeca itiraharũrũka no nĩ kũrarĩ na supplementary budget ĩrĩa ĩratemanĩtio nĩ mũmbunge waku Ndindi Nyoro na nĩ iraheanire mbeca icio na ngetĩkia angĩkorwo nĩ supplementary budget nĩ ĩrarĩkĩirio last week mbeca ici no ikorwo igĩthiĩ mathukuru na kiumia nĩ gĩkĩ ũkerwo atĩrĩrĩ okorwo ndũrĩ na 60% ukorwo kwĩ iretĩkĩra ukorwo rĩhĩte 60%. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ 250 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩha paia rĩu no gwĩcigania semester ithatũ kuonania nĩ 60% is around 40 or 45,000 no it is akorwo nĩ 80 is about 50,000 ithe twakiona 60% is around there koguo ngĩrora mũciari arendwo mbeca cigana mũciari ũyũ ndarerĩgĩrĩire atĩ gwĩ kĩndũ ndĩrarĩha na ũrĩa economy ihana koguo maũndũ ũrĩa mathiĩte rĩ no gũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩracerithĩria kĩgĩna kĩrĩa igĩte nĩ ĩgacererwo kĩgĩna kĩrĩa igĩte nĩ ĩkũrekereria na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere gũkorwo na crisis kuma rĩrĩa twanjirie ũhoro wa HELB thĩinĩ wa thirikari ya Kibaki rĩrĩa amwe nĩ waririkana kinya hĩndĩ ya Moi gũtirĩ gwakorwo na thĩna nĩkĩo wonaga makĩgoma na matiagomaga atĩ mbeca itirekereirio no nĩ atĩ university ndĩrĩaga kĩgĩna kĩu mũtaratara ũyũ ũrahũthĩrwo wa gĩthomo rĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka mũno tondũ mendekithia mamwe rĩ nĩ maratũma mũtaratara ũcererwo nĩ maratũma gĩthomo gĩkorwo gĩgĩkururia nĩ tondũ wa mendekithia mamwe kũrũa na marĩa already existed. Nĩ tondũ wa mahinda tũgũkinyia hau ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngaĩrwo twambe tũkĩhinga ithaa rĩrĩ nguga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ akorwo nĩ ũramenya kwanyu kwaura nĩ kũ affectagwo rĩ especially andũ a gwitũ Mũrang'a rĩ reke tũrore ũrĩa mbura ĩraura na twĩbange kũringana na ũrĩa mbura ĩraura. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa mahinda nĩ tũgũkorwo tũgĩtiriha ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngaĩrwo nĩgetha tũrũge kayũ ka rũrĩrĩ tũmũreke maũndũ merĩ matatũ marĩa mathiĩte na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa weekend ĩno ũhoro wĩgiĩ maguta ma birioni 17 nĩ tũkwenda kũmenya maguta maya marathiĩte tũraiguire anga hena Higher Authority aigua ningĩ anga atĩrĩrĩ no ikereka rĩrĩ tureke twambe tũikĩrie no nĩoke ambe atũmenyire maũndũ maikarĩte kũrĩa barabara-inĩ na tũnengererie kĩmanjĩka kĩa ciringi 300 kuma gwa 1371 warege kiugo kameme ciringi 99 tu ũgĩe na 305 kana bonus ya 10,000 nĩ ndĩracoka ndũgathiĩ kũraihu.